O rĩrĩ gũkoretwo na mũhuhu atĩ Kate Warũgũrũ nĩarĩkĩtie gũtiganĩria Rigathĩ wa Gachagua, ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩona atongoria a gũkũ Mount Kenya marathiĩ na mbere kwĩyeheria kĩama-inĩ kĩa Rigathĩ na magakorwo makĩingĩra kĩama-inĩ kĩrĩa gĩ thirikari nĩkĩo UDA. Rĩu Kate Warũgũrũ nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria na agakorwo agĩtheria ndeto icio, kuona gwa kahinda rĩu ndakoretwo akĩonekana akĩhe support Rigathĩ wa Gachagua ta hau gabere, na rĩu Kate Warũgũrũ augĩte atĩ akoretwo akĩhoya na gũ fast no ti atĩ nĩeyeheretie kĩama-inĩ kĩa Rigathĩ wa Gachagua. Mwĩroreri ngũririkanie atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakorwo tũkĩona ngavana wa kauntĩ ya Nyĩrĩ nĩwe Mutahi Kahiga nĩ arĩkĩtie kwĩyeheria kĩama-inĩ gĩa Rigathĩ wa Gachagua, o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Juja nĩwe George Koimbũri, kũrĩa marauga atĩ kĩama kĩa Rigathĩ wa Gachagua gĩtirĩ na agenda no ĩndĩ nĩ gũkorwo makĩharagania Akenya. Rĩu Kate Warũgũrũ nĩ arĩkĩtie kwĩyumĩria na agakorwo agĩtheria ndeto icio atĩ nĩ arĩkĩtie kwehera kĩama-inĩ kĩa Rigathĩ wa Gachagua. Ta thikĩrĩria ũrĩa augĩte. Na nä ngwenda gå kania andå matige mä tugo na ũcangiri tondå arå me arĩa marä ciaca atumia ao rä tũtirĩ namba ciao. Matikinyagĩrwo. Na matikinyagĩrwo na ũkora wao nĩ tũĩ. Haleluya, Mr. Kanini kega. No aitimia arĩa makoragwo me ciaca, arũme anyu nĩ arũme marakinyĩrwo. Anyu matũraga maheagwo mĩhuhu na mĩcene na maheni na rĩngĩ nĩ kĩmũndũ gĩkũhoire wa kĩima kĩamenya gĩacoka gwaku riko gũthiĩ gũgũthũkĩria nĩgetha akũthũke. Agũthũkĩrie. Agũthũkĩrie. Ũiyũire gũkũ. Koguo angĩkorwo hau nĩ as we grow in leadership, captains in the industries and what, mathĩna ma atumia makorwo marĩ maingĩ thĩinĩ wa ũtongoria. Nĩ ngũgũikia nja we mũndũ tondũ wa Nyandarua. Ũkoraga we mũndũ ũrĩa wĩnake ũkũhikĩtie nĩwe kĩongo gĩaku nawe ũrĩ ngingo, atuaga nginya kĩraũni gĩkĩ ũrĩ nakĩo rĩ, we nĩwe kĩraũni, nĩwe kĩongo, we ũrĩ ngingo. Makaga gũtofautisha that submission is not naivety. We kwĩnyihia gwaku na gũkorwo ũkĩkorwo ũkĩinamĩrĩra mũthuri ũka gũkorwo ũkĩmũhe gĩtĩo kĩu ti kuga hakiri ciaku nĩ ciathira na kĩraũni kĩrĩa ũrĩ nakĩo gĩtikũruta wĩra. Na koguo angĩkorwo ũrĩ hau wĩ mũtumia ũkwenda kũrũngama gĩti 2027, thathaũra maũndũ maku nako kwĩ tũndũ ũrenda gũceto ũceto tene, tondũ mũtumia wothe warũngama gĩtĩ kana nĩ kĩa MCA etagwo maraya, ũrumagwo gĩtagwo maraya, ũgĩtagwo mũici wa thuri, wagũra gakuo kega nĩ arũme ene makũgũrĩire, kwanja ũrohĩtanio njeci ĩkwende na thuri makwende. Atumia arĩa angĩ nĩo Wĩciĩrũnde. marũmanaga ũrumwo. Ciĩrũnde. Tondũ nao atumia arĩa in politics ĩngĩ mũndũ aremetwo nĩ gwaka personality yake na brand yake, atumia arĩa makĩte brand ciao ũmonaga nĩo thũ ciaku, na so weaklings in politics manyitanaga mahũre mũndũ ũmwe ũrĩa ũrĩ harĩa rũgongo ũrĩ strong. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ Na njuge kĩhiko ti destiny. Ũmũthĩ nĩ ũkoragwo ũrĩ mũhiku, rũciũ mũthuri akaringwo nĩ kĩrori. Agakua. Ũgakorwo nawe ũrĩ single mother. Na ndirauga athuri tũtikamahe gĩtĩo. Ona ndĩ mũhiku nĩ nyendete mũthuri, no mũthuri wakwa nĩoĩ ena kĩroto gĩake. Nawe wĩna ndĩgĩcapotaga. Gĩaku. Ndĩna gĩakwa agĩcapotaga, no ti ũnjĩre ũhikie ndige gũkorwo ndĩ mbunge nduĩke housewife tondũ nĩ ũraigua ndĩna kang'akang'a kana nĩ ũrerwo atumia mbunge mahana to atumia aingĩ wa mũcomba na wa kibe mangĩkwĩra na wa maua na gaceri gakorwo na kĩrĩ na, na Sabina. Ah, ah, tigana ũcio, nĩ ũcio nditindanagĩra nake. Ũkoraga atumia acio aingĩ ao nĩ makoragwo na ga challenge thĩinĩ wa ihiko ciao, na angĩkorwo aingĩra ciaca ũtarĩ mũhiku, kuona mũthuri nĩ rũgano, tondũ arũme othe ũhana ndama matiendaga gũgũkuhĩrĩria because you are financially stable. Kerĩ, akorwo ũrarĩ mũhiku, mũthuri gwĩtwo ndokaga nyũmba ya icirĩro kũrĩa ũkoragwo. Akaheo ũhoro. Aheagwo ndeto ikamũthũkia kĩongo. And the same thing with journalists. Of course. Journalist akorwo rutaga wĩra waku ũtukũ, kĩhiki gĩtindaga gĩgĩtheka, mũthuri wa ine nĩ aheirwo ndeto. Arerwo atĩ ndĩratheka nĩ Atũraga nĩ gathemba athekagia. kũhutia kĩo atĩ guoko gwĩ kĩero nĩkĩo kĩruma thekaga ũguo. Nĩ waigua ũrĩa mũkagu athekaga, athekaga studio ta mũgũrũki. Ta maka nĩkĩ nĩ Koguo nĩ no nyende gathemba guoko gwĩ kwarĩria. kĩero. No nyende kwarĩria anake aitũ na athuri aitũ, even arika aitũ. Politics is a career like any other, na atumia arĩa mandĩkĩtwo mawĩra thirikari-inĩ, directors, PSAs, CSs, ihiko citũ nĩ ikoragwo cirĩ na thĩna. Tondu o uria ngathe yaku irathie yambatĩire ranks ciaku thĩinĩ wa thirikari, mũthuriguo rĩngĩ nĩ mũhũri wa biacara, rĩngĩ mũthuriguo nĩ cibũ, kana nĩ mũndũ rĩngĩ ya county secretary somewhere in a certain county, kana ona rĩngĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na wĩra. Rĩu watuĩka we ũrĩ mũtumia ũrĩkinyaga ũcereirwo, athume aingĩ nĩ maremagwo nĩ kaũndũ kau, na koguo nĩ ũkoraga divorce thĩinĩ wa siasa. Anita, ũnjigue, akorwo nĩ ũrahika ũhike tene, ndũgecirie wathiĩ mbunge kũu nĩkuo ũkonera mũthuri. Ĩĩ, kaingĩ athuri ao ona makoragwo a mbunge Nĩ mĩitũ. ikoragwo irĩ siasa ihikithanagia andũ, na rĩrĩa siasa igakua ũkoraga ihiko.